tondu nigwikitwo maundu maingi muno nginya macio marekwa ni Johana Johana ni muthuri mukurino na ni aduaga ni ari nikio je na ukimenya uria adutaga wiro ucio na hinya ucio wothe na cuma abite kuigathi uria kungi ukanjukanĩrĩria kana mutumia ucio arugamanagirwa muria ugi angi ukirio nu na kana cuma ikuo Tapa trona ijua hujja tu ikaba undo magiri. Wape hujja ole kana ba ya eyo eyo giuma. Kana hote kumbro wajane. Kisa wa kwa ni mwela. Oru bale giuma wape ne nimuru wa gudi. Noa kuhure. Nungi uka vina roho muru wa mwiri. Utimeo ni atumia ya mehinya. Ndile ni ya duwa gaitu vijia kanake dina gaji todo wegeru kama na watideke. Hadumu wapato di mwere sukuma. Gaya tukio rohale igoro. Tugeze ote ivyoho. Kwa ni wega wili magena wage dhugi okamenya. Wila o dabiri liya kukire hefi nari. Ige kate. Kato uwe si mwishyo tabija hudati dhugi omete. Nega ati idano. Kumahare dhati. Kukia gei yiku wawo. Amu inyue. Ayu aide vituri. Inyue ayu aide. Ayu na aide vituri. Mwete iruo mwote nje atumatare kogo. Mwaru tiruo kwa saitani, nega muifiri kwa gai, mutari ukombo ini. Ukombo ni atea. Nima udumulea meka kwa kwa goma, kwa gai timo meka kwa. Ugu wala makoro kwa saitani, tala mwela iwe hile, uli ya fururi yuri. Ugu mwela vituja nikira kweta. Asi omeko une kogo. Ninyi mutana noka mwaliolo kogo. Todo maudumulea meka kwa ni vile mwa meka kwa. None mwa hono kilu kwa mtio sawo tuwe kakei. No, really. We menyerere ati uhoro ucio wao kuohorwo ukomboini rugatuike wa gutuma urumagirire meririria ma mwiri ona moima ukomboini mwathie kanithaini mukamenyaga hindi iria mundu ari ukomboini ni mathimaga njohi angi mari maraya angi mari aici angi mari koni mani hindi iria mwarutwo ukomboini muga gukwa ngai mundu atakoragwo ngombo ri ugakorwo ndu ahonokire wega uria wari muici mwana uria okire gutuika muici mwana uri ekwa ngai ena kiremba ena nguo ndaihu niararuta uira ena kivungo kia rwimbo no oka guku ni muici muici wa mbere ndahothaga na atua kuhotha athuragira nyumba ati ngwari kwahothete muno ni ciringi 50 na nikio wonaga thiini wa mihothi itu tuve mtoto takorwo tunogoretwo wega kwaguo tutukumbe muno tuhinyitwo biu tutukira gukio ndeini andu acio gwitu ndagithiri cite ikumbe 10% andu acio ona uteithio mati undu mendaga na nio moraga ni tondu wa kuigua tiriri ni marerwo marute guku mwokire woko ni rathimitwo ni ngai guku ni ukuhotha guku ni ukuruta icunje na guku ni uguteithania mwathani arakumio tondu ona wa gwika uguo warutire mukora muici mwena uria ukirehe muici kwa ngai oma Nikafa, omudu wanyu, atukatire uria ugi, ni odo wa kwedana. Bas, ni odo wa kwedana. Waibu wa dena gavena, rugama nani, nani rugama nani. Todori, uhoro ode, wawado, nyuhigeti ona kiugo kimwe, na kionigike, atiri, eta mudu uria ugi, otore vye tetewe mwene. Mwadani rao kumio? Nene. Mudu sio mwuri kadekie, mwende. Na kwenda mudu toko muthinjira kurika na ngombe mudu ucio muthikagiririe waibwa ni asaha thiu murore mudu ucio akonye kwenda uteithio wako wi naguo thiu muteithie tia uikaraga thi kwaria uhoro wa murata waku tia kunyi guciragirira mucie wa murata guo tia kunyi guciragirira muthuri wa murata guo kana muka wa murata guo kana mwana wa murata guo tia uikara thi wala Yesu gothe ucio mutungatiri Sia kumumenereria ni kuonania wendo ni murata we withu mathani arokumio ugu nyitagira murata ucio ngi waku nake nigetha ngai amenye uria gukunyitirira ende mukirumana mukirianagira ri mumenyererei mutikana ninane inyuene mukirumana uguo mukirianaga mwimenyerere tondu o inywe enyewe no nyumu gwika atia Mokwenina. No inye moku nina na. Nye deyo, adire, na ke areyo ne sosi, adire, na ke sosi areyo ne kemani, kemani areyo ne janeti,
turiyane ugicoka kubara andu marari na igweta marari na riri marathirire riwa rimwe niki tondu matirai na wendo marianagira rungu juku mucene ngarari na maundu macio mothe matiendaga mundu utari ngombo no mundu ngowe na ngombo wa Satani ucio no arumirire maundu macio tuthie haria riu ngugite ni hoto kwanjia Mwaliga 60 na ninge kuga atiri thiaga imutongoretio ni roho ucio mokire nake ucio twarwo tururanage guku tukarora na kuria we mugunda kana utari kanithaini we maundu-ini maku me mothe tukore kiugo kia ngai tukoragwo tutongoretio ni roho wa ngai mutheru mwathani aku ni to nginya uthie ume wihoko to nginya uthie ume gikima nkima to nginya uthie ume mwika mweretho o ndu na ihinda ke riaguo no wi na roho ri ona wi thoko-ini ri ndugutwara maheni kuu ukiaria na thimu ri ndukuhanania na thimu mwathani arogocwo maundu maria mothe mangikunyirarithia kana magucambithie ri wi mundu wa roho wa ngai ri ni kuri maundu uguithema itiguo tikuga ta waigua ni kurathiu ati thiukai waigua ti ronerathii kuu urathi macanjie nayo thii ukahuhu athoma na mutigeke maundu maria meriragirio ni mwiri yondo mwiri ni wiriragirio maundu maria matendagwo ni roho Bwana asifiwe. Amen. Mundu uria utari ngombo ucio urikoragwo na roho ndaiga roho tondu uthie ume tondu no uthie ume harĩa hagĩrĩire guthie ume no uthie ume na kanitha-inĩ kana mĩgwatanĩro-inĩ yanyu ũrĩa ũrĩa ndĩragwĩtĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ roho wa kũmenya atĩ wee wĩ mũndũ wa ngai na ngai nĩ ũheaga andũ roho wake arĩa mahetwo roho wa caitani tũraigua maũndũ marĩa mothe mareka atumia mahetwo roho wa caitani makahikania na arĩa angĩ arũme mahetwo roho wa caitani makahikania na arĩa angĩ maundu magitheba kiu no turaria ithue uhoro wa roho wa ngai mundu wothe muhonoku ni ari roho tondu na githie gwicia ni kaka undu ni kuri undu mugora ngai he ingiru ni mundu tondu ingia kuri mundu ngai amenya ri ekunguwa atia koguo mwiri uyu twinaguo ni kuri maundu wendete na maundu ma wendete ai ko undu ri wa roho ni maria matendaguo ni roho uguo maundu matari ma roho ri tumenye ti magwitu no maundu ma roho nimo magwitu ona akorwo ndi muhiku kana ndi muhikaniu ni ndirabatara kumenya ndi na roho wa ngai thiini wakwa uguo ngika maundu maria mothe maria ndirikaga ndirikaga ndi na roho ucio mutheru wa ngai uguo umenyagirire ndukanagio rathariri tondu mwiri ni wendire mumenyagire mutikareke maundu maria matendetwo ni roho undu wona yaka maundu macio uthu waku na ngai ukwathia na ke roho atenda maundu maria matendagwo ni mwiri ni undu maundu macio meri ni mahitanitie na nikio matahotaga gwika uria mwiyendeire inyuene turathomire maandiko ira handu turari kigongona-ini na turagwetera uhoro wa andu mathire magithombocania gutukania guthombocania ni mbembe na mboco thombosa ndina gukorwo må rå rari na mwarä wa ithe ritå we må nabi å thio maga we må hunjia å hunjagia we å hoyaga na mana roho ndukanatukanie maå ndå ma mwä rä na maå ndå ma roho tondå macio matingä twarana nä mahätanä tie å korwo wä må honoku na nä wehitha thä inä wa nyå mba ya ngai ukorwo uragwite mwena uria woka ningi gukirira mwena uyu uratharagia kuria woka guku tuike githaria gia kanitha urahenanagia wi kuria woka guku tuike mundu urahenania e muhonoku thiini wa media ya nyamu iyo iretwo wange Susan andikite akorire itu guku maihuritio hau na ndirakenia hingo ndaa methire thuru tondu ina gikoraho no må ndå nä åä andingägå ikora hau maina tondå niä ndä rairia ngeraga tå tingä cemania na wange Susani nowe nä må rä cemania rä rä a å riuma njä ra-inä cia ngai uge atä å gå thiä oro hanini atä å tonye må gunda må cemanie kou wange Susani å kamå kora kou kabica karä a mwahå rä two no kwakoya
ekira Facebook ine tuke tukukore ku we mwana maudu make mwiri tutigane namu we wi na muthuri we otari ikara oguo yanga yari guteithia ri ni urigia waku we wi na mutumia we otari ikara oguo ni yanga yari guteithia ri ni urigia waku no no imira miumirira ya muthemba ucio ri uthombocarie horo wa ngai no horo wa mwiriri riu ukwandikwo guku na ngai agagutua ume kanuini gake na akorwo utongoragia mirogo utiathagwo ni watho na riri maundu make mwiri maria mekagwo ni moyo o wega namo nimo maya maundu make mwiri maria mekagwo gutiri mundu wi nyumba ona utamoi uri utamoi no mwana uria munini utari rwamenyeri na maundu macio make mwiri nimo matumaga tumenane na ngai ona niä ndä muthuri oro uguo na ndä må tongoria wanyu må nene no tumanane na ngai nä tondå wa kå rå mä rä ra maundu make onakorwo nä å roraga onakorwo nä å honaga å cio tio nä å rä a rakaragia ngai ngai arakaragio nä må ndå må honoku wä na roho agä thiä gwä ka maundu marä a mekagwo na andå arä a matahonokete macio nä mo maundu ma mwiri nä ona ingä nyotera igå rå jigwä nä ndanyota biå nä ndingiuga atä nä ndanyota nyota wa gå tå ma ngai nä njå ra ä rä a wä ragwo atä nä ya mwana agä korwo nduta å yå akahikio ndanyua gä kombe gä a karå hu ä yo gå tå ra gå kå tondå niä karå hu ndikanyua no hoka å thoni-inä rä ndikagä ria kambå kä rwo nä bathi tondå ciothe tå kä honokete ababa we meho amama na guka wothe meho nä moe manyue na ndä ndamehokera no niä ndikä rwo atä no nginya må thä akunde atä arathime mwana nayo gå kå rathima na mata na soda na iria na thubu tao matuigue maå ndå macio mwä rä maå ndå marä a ma mwä rä å igue maå ndå ma mwä rä nä marikå uga na mo nä maya maå ndå ma mwä rä nä maya å maraya arä a magå raga å maraya na mwena å rä a å na korwo nä wokire thä inä wa gå kå nä å hå raga å maraya rä u maå ndå macio nä mo maå ndå marä a maretwo ma mwä rä å maraya nä må rege na merirĩria mathũku gwĩciria maũndũ moru na ũrathani kwaragia mĩario ya ũtũrĩka nginya hengĩ hena ndũramenya ũrarĩria kũ ona kũrwo ta ũkwarĩria kũrĩ ũngĩthiĩ kũgweta kiugo kĩa runano nĩkĩ wĩ na roho mũtheru wa ngai wĩ mũhonoku ũngĩruta kiugo kĩa waganuku kiumekanua gaku kana gĩthugunde meciria-inĩ maku na nĩ wamenya wona gĩoka meciria-inĩ gĩgũikũrũka ngoro-inĩ mwĩrĩ ũcanjamũke å thiä å kageria kå rina mä rä ria macio maku ma mwä ma waganu koguo å maraya nä ke kando na kå hoya må hianano na kå rogana kå hoya må hianano na kå rogana mä hianano rä rä u nä yumä rä te othe kå rä anake maretwo ma lesbian na agä thitwo ngä maretwo gays kana no lesbians kana nä o gays arume kwa arume na lesbian you know na ri wa twa cio kora marutire uhoro cio ndo ruti kwa ngai ri mararutire ku tanda bitu ni atwira kwe maro mai maga rungu rwa mai maro ma saitani maro ma ngoma ri wa cio ni ahoi amehia nano atumia cio ni ngo icio ni cio ni saitani marathi na ri wa twa cio nginya me mbici ni nginya gwitu no ko mwari guo no ko lesbian no ko mwana ko aku ni gays ni ma gay mau na dowi aujui kou nä kå hoya mä hianano kwä herera ngai na nä we hoyagwe wiki na mana roho å gathiä kå hoya må ndå nä aniä ndå kana na hoe ona niä nduragia maru mbere ya ngai nduragia maru mbere ya må ndå niä haharä haharä muatä nä harä kä ndå kä igä two hau atä tå reka tarä kä o kä må heaga hinyarä nä kä haha na hakä rä a kä nene no gä tä na gä tä gä kä nä rä a kanaga thitima å gä thambia cio rä a heki nä ndigä tigä rio tawa mwetu tigä rio tawa ro mwetu na gä tä kä u kä kiuma hau kä igwo harä a no gä gwakana nä kä na maå ndå make o mothe rä u kä u nginya ha gå canjä ra thimå na hena handå ingäiga tå hiå ngä regere tå thia twega he andå ingä iga na tå maå ndå tå ngä tå ingä rä u gä kä no å thiä u gä atä kä tigä guoria nä kä o gå hiana wa kå hå gä kä nä gä tä
na moruga maria maitagirwo nigwitagirire marugo mairuga marugo mawaganu marugo macio nimangidaigwa mangia mangitoka kia makiama iundu iroka iundu timune kwenda kumenya nyina urio ngire kwenda kumenya ive iundu icio ni iundu ndire ni mahinda macio ni maundu maguku ana keitu ana aciari anyu na masista manyu ndukanagerie aya no makurume ona watura miaka yothe na cuciaro uria ugaciara ugaciara wi murume andu aya ni maiguagwo ni ngai muno maithori maona kiriro kiao aya metagwo atumia nginya o wakwa ngai ni maiguaga na ihenya ndukanetikire akarita maithori muthenya umwe ni tondu waku mathani akumio maruga macio na marutani mau marutanaguo macio na maretanga kiama kia mungi kina kumwi guku mumenye mau ni marutani mahitanu na ucio ni roho wa Shaitani mutigetikire tuikare kwa ngai oro uguo tia kwenda kumenya uria hiana ndombirwo ni undu waku thi umenye mukaguo ona mwari wanyu kwa ndungimenya we ndungimenya muthuri waku wene ukumenya waku nigetha tuturie gitio ona tuoka Nairobi ndoka kambirwa ni watuika hey uria ni warugamirie kanitha ucio ii we amanyete kuhurwo mbica nake gutiri mundu ungienda kuhurwo mbica na getha athi akara mundu mwaganu makahurwo tondu mukuhiria gitio kundu kuriku uguo ngendo cia mabebe-ini maheni ma thimu tumuri kuria tutumaga gicagi andu maritwa mathuke mumenyerere muno ngioka ngoretwo tatia tatu kuu tonja niti no akanjira ngamwira tuhinge kanitha oke athome ye guku na inyui muthie thi tuthome ona maundu mangi ta macio bas naho hau horo wa mori ngumira na ma o ta uria ndamwirire na maria mbere ati andu aria mekaga maundu ta macio matikagairwo thamaki wa ngai niguo no maciaro maroho nimo maya ni wendani ni maiguo maundu maria aria mekaga maundu ta macio matikagaira muoyo wa ngai maundu macio twagwetana mangi ta macio na ma ndamuthaitha inyuĩ kwanja angĩ matikoragwo na iremba mahuanaga ngoragwo na ũguku na nĩ wamenya gũkũ tarĩ kĩremba no athiĩ nginya kĩrabu nĩetie cuba ciake kĩgĩna gĩa mũingĩ haha na tũtimenye mũmenye ngai ũrĩa tũhoyaga no agakũingata ngwatanĩro-inĩ ici na wathaka akũrage tũtikwenda tũkinyanie hau tondũ mwĩtĩkĩre tũingĩre thĩiniĩ wa gĩkundi kĩa ngai kĩi tũikare kũngũ mũtongoria wega na inyuĩ mwĩtĩkĩre gũtongorio wega tũthiĩ oro wega twĩ hamwe na inyuĩ na nĩ kũrĩ handũ mũgathiĩ muge gũthomaga thĩiniĩ wa kanitha wa Kenya Israeli ũrĩa ũtongoragio nĩ mũru ũrĩe na ũnyue no ũheo wa gũkũ tondũ nĩ ngũgeria mũno kũheithia gĩtĩo na yogeria muno kuheithia gitio githu tiguo guo wona waheithia ri waheithia kanitha wa Isiraeli wona ndakuheithia ri ndaheithia kanitha wa Isiraeli ngatuiguo maciaro maria maundu maria andu a ngai marendwo mekage no maciaro maroho nimo maya ni wendani wendanage na gikeno andu maracanja mukothio na thayo mukoragwo mugiite na thayo na gukiriria wona wahikirio ni murataguo mukiriria na gutugana kuheanaga indo ciaku tuganao nawe uheane indo ciaku ni ukurathimwo na gwikana wega gwikanaga maundu maria mothe mangituma murataguo akorwo e sawa na kwihokeka kwihokeka na kuhorera na kwiriragirira meririria na kwigiragiriria meririria wa mwiri macio ri macio ri gutiri watho wa kugiria mekagwo maundu macio mothe twaigua maria metikiritio ni roho guti undu wa kugiria mekagwo na ndiramweria hiyo hayuite tondu no nginya ndikimugwetere ciugo nini cia ngai na icio ndiramugwetere.